mwiroreri wa tabarĩra ya Thingira wa Ndura wa Rũingĩ na Kate Jijo niki utarakirikia nĩ kwĩharĩria he kĩũndũ kĩho gĩthitima Kate Jijo official. Thank you. No ria Ngai akuhete twana tuingi muno ithe wa twana itio. You are a blessing to us. Ukiona Ngai akuhete ciana nyingĩ na cigoka na cikarathimwo moko-inĩ maku nĩ wacio nĩ wamatũma wĩra na nĩ makena. Mũndũ ũrarĩ mũru, mũndũ ũrarĩ mũici, mũndũ ũtarangĩrathikire, mũndũ nginya borithi ugĩte ũno wa kũrathwo rĩoka nĩ ecarenda mwenyewe nĩ eheana moko-inĩ maku na Ngai akuhe mbeca nĩ wamũigĩra wĩra. Ici gũtirĩ kĩndũ kĩega nikio gĩatũmire ũrathwo. No na rirathiria ciothe warathirwo on behalf of these children. Ũguo nĩ niĩ ndamakuĩrĩire. Niwe wakuire ciothe. No na njera iria ciothe wanaingĩra niwe waingĩrire nĩ ũndũ wayo. Reke ngĩkwĩre kuma rĩu namba ya njera nĩ gũpunguka. Amen. Na namba ya city mocarĩ nĩ gũpunguka. Tondũ anake aingĩ arĩa marĩ kũrĩa nĩ kũrathwo marathĩtwo. Mararathwo makĩiya. Matete mararathwo hatarĩ gĩtũmi. Nĩ harĩ gĩtũmi tondũ thigari cimakanĩtie magakanio no matingĩkanĩka nginya makonekana. Ukaigua kwĩna heci wa Ndandora, kwĩna heci wa Isiri, kwĩna heci wa Wapi. Rĩu icio acio othe tondũ umenye wari mũru piũ nĩwe wahĩtagwo na gũkũ kahĩtwo na gũkũ ũrĩa marahĩtwo makahĩtwo na gũkũ rĩu tondũ nĩ warĩhire thogora ũcio reke moke. Asante sana. Nĩguo ngatho ngũcokeria Ngai mũno nĩ ũndũ wa kũhe favor ya andũ a Kenya, kũhe favor na ciana icio, kũhe favor na environment. Gũtirĩ kĩndũ kĩbata gĩkĩrĩte kĩu gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai na Ngai agakwenda mũno makĩria. Thengio tu ona anake arĩa megũkũ nacio matigarĩte arĩa megũkorwo magĩthiĩ the next session ona inyuĩ no ngũmũteithia tondũ mbeca ndĩ nacio cia kũrũgama na project. Mbeca ndĩ nacio, mbeca iria ndĩ nacio citingĩrũgwo nĩ nũgũ. No icokererie gĩtheri na kĩ nũgũ na ingĩũka ĩrĩa ĩrũgaga piũ ndĩngĩciruga cibangĩtwo cingĩhĩte mbeca cia gũteithia njethi. Na ithuĩ tondũ no tũkwenda gũtuĩka kĩrathimo, ti mbeca cia atumia. Ngiurecuka tondũ no tũkwenda gũtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa ministry ĩno. Mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya Thingira wa Ndura wa Rũingĩ kũngĩkorwo wĩ hau no wende gũtuĩka kĩrathimo, wĩ nja wa bũrũri, wĩ Amerika, wĩ Germany, wĩ kũrĩa kũngĩ guothe ũngĩenda gũtuĩka kĩrathimo nĩ tondũ wa ciana ici iroka igathomithio, iroka nĩ ici nyuaga gacai gũkũ makarutwo maũndũ maingĩ mũno, makona bata wa mũtũrĩre, makona bata wa gũtiga kũiya. Thengio mũno mwĩroreri na member, ndirameta member Thingira wa Ndura. Thengio mũno na nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ ndambararia Ngai, rĩtwa rĩa Ngai rĩkumio nĩ ũndũ wa we gũkorwo hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Ona gũsubscribe nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ twambatĩte, namba yambatĩte kwambata, nĩ hingo twĩ 2 point something. It's amazing. Only 4 programs to 2 point. Nĩ njũĩ nĩ tũkwambata, nĩ ndĩrenda twambate ihenya mũno. Mũcie kĩbindi gĩkĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno na wĩre mũrata ũcio waku ũtarĩ ara subscribe mwĩre tu subscribe tondũ kwĩna ndereti njega mũno. Ndereti citũ nĩ ndereti cia mwanya, ti ndereti cia kawaida, ti ndereti iria cia gũcaria tha cia andũ nĩgetha rĩngĩ mũndũ aiguĩrwo tha ĩkorwo kaũndũ. Ndereti citũ mũno tũrenda kũ-focus na gũcokia rũĩ mũkaro na kũrania ciũria nditũ hanini nĩgetha tũmenye nĩ hatwahĩtanĩirie. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Interior Furnitures na ĩgacoka ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kambuni ĩtagwo Besma Sacco. Besma Sacco nĩ aigithia na kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũiga mbeca ciaku nĩgetha ũkaheo rũni ũgakombithio ũkaruta wĩra. Nĩ andũ marateithĩrĩria andũ kuonjorithia, nĩ andũ marateithĩrĩria andũ nĩ gũthiĩ na mbere. Kũingĩra Besma nĩ kũruta 1,000 wĩyandĩkithie ũtuĩke member ũcoke wanjie gũsave mĩeri 3 nginya 6 na hau niho ũkũneo mbeca iria ũgũkorwo ũcevĩte marakũnengera maita 3 maicio ũcevĩte nĩgetha ũgĩe biacara kana ũkorwo na kaũndũ kega kangĩtũma ũthiĩ na mbere. Nĩ maragũteithĩrĩria gũgũthomithia gwĩka biacara ona kũrũgamĩrĩra biacara yaku nginya ĩrũgame na ĩtirie. Nao Interior Furniture nĩo makĩte itĩ icio na tũikarĩire nĩ gĩtĩ gĩthaka mũno, nĩ gĩtĩ kĩa mũhogani, gĩtĩ strong
na aya nĩ kambuni o anake acio manyitanĩte marĩ hamwe makeita Synagogue Interior Furniture nĩo mathondekaga gĩtĩ. Ũngĩenda gĩtĩ kĩega, ũngĩenda furniture njega gĩtĩ, na ũngĩenda makabati ma kitchen, makabati ma wardrobe, na ũngĩcoka wende ceiling gũthondekerwo na gypsum kĩndũ gĩthaka, nĩ megũka. Mandĩke namba ciao cia thimũ nĩcio mũrona cigĩthiĩ hau, na cio cia Besima nĩcio mũrona cigĩthiĩ na hau mbere. Kwĩyandĩkithia Besima nĩ 1,000, na gũcoka na kũingĩra kambuni ya Synagogue Interior Furniture, wehũra thimũ namba ĩyo nĩ megũkuonia ũrĩa ũgũtukania nao, wakorwo wĩna knowledge, wĩna kaũndũ ũngĩteithĩrĩria, na ũngĩkorwo no wende gĩtĩ ta kĩu nĩ megũgũthondekera gĩtĩ gĩthaka, gĩtĩ kĩna ũthamaki. Good morning. Umebarikiwa. Nataka tuombe kwa sababu ya siku hii ya leo. Nigetha tuingire thĩinĩ wa tabarĩra itũ na tuthikwire muthikiriria witũ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Thingira wa Ndura wa Rũingĩ na Ketijijo official. Na nĩ twamũnyita ũgeni nigetha tuthiĩ na mbere tutwaranĩte wega. Rekei tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna ngatho tondũ wa maũndũ marĩa wĩkaga, we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩhananio nawe. Thengiũ tondũ we nĩwe warĩ na maithe maitũ ma tene, nĩwe wamaringagĩra ciama. Ndũrĩ wacenjia tondũ wĩ Ngai ira, ũmũthĩ, ona rũciũ na nginya tene na tene. Tũgũcokeria ngatho tondũ wa mawĩko marĩa wĩkĩte, nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno twambĩrĩirie, nĩ tondũ wa mwana wa kahĩĩ. Mwathani, nĩ tũkuonete ũgĩtwĩka wega na ũgĩka ciana ciaku wega. Mwathani, twĩna ngatho ithuĩ ta programu-inĩ ĩno ya Thingira wa Ndura wa Rũingĩ na Ketijijo, tũgĩgũcokeria ngatho tondũ nĩ twagũthaithire haha kĩgongona-inĩ. Tũgĩgũthaitha ũtũcokerie mwana wa kahĩĩ nĩgetha acoke position-inĩ yake. Na Mwathani, nĩ tuonete mawĩko marĩa wĩkĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ ciana ici nĩwe ũratũreheire. Tarora Ngai kũrĩa ũramarutire gĩko-inĩ, ũramaruta Ngai witũ hopelessness-inĩ Mwathani. Na rĩu Ngai nĩ ũmahete hope tondũ we wĩ Ngai. Mwathani, twagũcokeria ngatho tondũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Rĩu Mũthamaki, nĩ tũrenda kũneana ciana ici moko-inĩ maku. Thengiũ nĩ tondũ wa ndungata yaku Apostle Ndura wa Rũingĩ Mwathani. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana ici ciokire ikĩgwa moko-inĩ make, amwe nĩ matihangĩtio ngoro mũno, amwe magatihangio mwĩrĩ, matiarĩ nginya na mwĩhoko, na nĩ ũtũmĩte atuĩke ithe wa ciana ici Jesu mũrũ wa Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wa maũndũ marĩa ũgwĩka. Mwathani, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmũhe ngoro nene, o ngoro ya kũhota kwamũkĩra ciana ici citetwo citarĩ na mwĩhoko, na nĩgetha moko-inĩ make Ngai ũkamahe mwĩhoko. Mwathani, nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmũhe ngoro nene. Tarũthĩrĩria Mwathani mũrigo ũrĩa naguo nĩ ũndũ wa mwana wa kahĩĩ. Ona ũgĩthamwe Ngai amũcokie position-inĩ yake nĩ ũndũ wa preparation ya revival Jesu mũrũ wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ ciana ici nĩ egũcokia kĩgongona-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciagĩa na wĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ikumagara, matigũthiĩ kũiya rĩngĩ Ngai, matigũthiĩ makĩohagia njĩra-inĩ rĩngĩ, no nĩ megũthiĩ Ngai nĩgetha marute wĩra. Naguo wĩra ũyũ wa moko mao Ngai, kuma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twamarĩria kĩrathimo gĩaku Mwathani. Twauga atĩ ciana ici Ngai citikona ruo rĩngĩ, nĩ ũkũmahe mbeca moko-inĩ mao, mbeca cia harari Jesu mũrũ wa Ngai, iria marĩonaga nginya kĩndũ gĩa gũka gũcokeria ngatho na mũtũrĩre wao Ngai wa muoyo. It will never ever be the same again. Mwathani, twarĩria ciana ici kĩrathimo, itu rĩa wega rĩromarĩra Mwathani, maraumagara nawe Ngai na macoke nawe. Twamahoera favor Jesu mũrũ wa Ngai, magĩthiĩ Ngai customer mamona, reke Ngai witũ gĩthithi kĩrĩa maramonaga nakĩo, nĩ tondũ megũkora hihi ona andũ manatunya, megũkora hihi ona andũ Ngai witũ mananyarira, no rĩu nĩ twatharia gĩthithi kĩu, nĩ twamatharĩria ũhoro ũcio wa ira, na twamahe kĩambĩrĩria kĩerũ. Twauga aya nĩ megũtherema, twauga aya Ngai nĩ arathime. We speak the favor of God.
We speak the goodness and the mercy of God. We speak the glory of God. Mwathani mehereria nguo ya giconoko, mehereria nguo ya kieha. Mwathani umahumbe nguo njeru. Githithi kiao Mwathani twakia anoint rucini rwa muthi, na twauga Ngai ni ukumahe favor. Matunda maya meguthie namo toria itunda riciaraga Mwathani, twahoya maciaro roke riu. Toria matunda maya mena mbegu Mwathani twahoya thiini wao, tondu ici ni mbegu Ngai mwega. Twahoya maciare maita 30, maciare maita 60, maciare maita 100 thiini wa ritwa ria Jesu. Maumagara oguo Ngai twamatuma nawe, magicoka ri megucoka magithekaga. Kona ciothe meguthie ni twagiria nginya kanjo kumanyita, ni twamagiria Ngai, twamaeteria favor. Ne todo no nginya kugia na utiganu. There must be a distinction, dear Father, yaria wewe eteire todo ya Ngai ni omegutwara ngumo yaku. Twariona makiendia matunda maya Ngai ri, makiaria ngumo yaku ri, rekere matakoi makumenye, rekere maramonaga mena giko morie Ngai wanyu ni uriku, na omamere atiriri twathire kwa Ngai na ndatuteire thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani tugukena ni tondu you have begun a good work in them, dear Father, and you are going to bring it into completion in the name of Jesus. Aya netwa matuarathime, aya neitonga entrepreneurs mekogia buroti ciao kuma wira wa moko mao, nemekogia na atumia, nemekogia na ciana. Twamathiriria kirathimo tha ciaku irotwarana nao thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani moko maya matamburuketie uromatuga Ngai, na tondu augire ni ukarathima wira wa moko maitu. Mwathani riu marathime, matume na wega waku na tha ciaku Ngai, na macoka kwina uira Mwathani tugugucokeria ngatho. Thiini wa matunda maya reke meonere irio, reke meonere nguo, reke meonere iratu, reke meonere thimu iria mangienda, reke meonere kirathimo, reke meonere savings thiini wa ritwa ria Jesu. And because you have prepared this season, dear Father, for them, tugaterere Mwathani ona thiini wa sakwenu hinguritwo guku, they will be first beneficiaries in the name of Jesus. Nyogotuma kiria marionaga maga save nigetha rucio rwao rwagirire thiini wa ritwa ria Jesu. We appreciate you, Jesus. We love you, Jesus, for what you can do. Ne twagutea Mwathani, makiumagara twarana nao, magicoka twarana nao, na nidahoya undu mwe Ngai ati thiini wao, may they honor their father in the name of Jesus. Magigatonga Mwathani matikanariganirwo ni kigongona giki, matikanariganirwo haya maumire. We put honor in them, twari ati ni mekona their father in the name of Jesus. Ne mariteithagia baba wao uyu uramaheire, mathie na kou makiaria ne mariaragia wega wa baba wao uramaheire, ne maritwaraga ngumo njega wa baba wao uyu uramaheire, na kiagioka Mwathani akamarathimaga ne tondu kirathimo giaku ni kikumauma thutha. We bless them now as our children. Ruciaro rwa ndaitu aya hamwe nange tutari nao, ona aria kimeguka Ngai maigua ngumo eno tondu warire Mwathani, nayo nyumba ya mugate ndiathirire mugate, nayo nyumba ya mugate ndigathira mugate. Nyumba eno Ngai witu, it will be resourceful in the name of Jesus. Mundu wothe ukaigira murango uria atitikite mirigo akuithitio ni shaitani ni ukamwaurira haha thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu wothe ugoka na thina, mundu wothe ugoka nyarari ni ukamuheithia gitio thiini wa nyumba eno Ngai, na ni akaume na kirathimo giaku. We anoint your servant one more time, dear Father. We protect him with the blood of Jesus. We cover him from the head to the toe with the blood of Jesus Christ. And we speak good of your prophet, dear Lord, because he's a priest of this house. Mwathani kiria giothe akaragia, kirathimo kiria giothe akaragia, reke kirumirire andu aya Ngai. Thank you tondu ndanaigua muruke wao muru Ngai, no ni aramakorire kiara-ini aramoya, aramathapia maratuika kindu kirorera Ngai. Ni undu wa igongona riu tu Mwathani ri etikira kumurathima,
ciana ciake itikanahoe, ciana ciake itikanatarũkĩrwo, ciana na njiarwa ciake Ngai citikanone thĩna nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ. Ciana iria ciumĩte mĩthirimo-inĩ yake irotĩo kũrĩa guothe irĩ, irotherema nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa muoyo na rĩrĩa atagakorwo muoyo-inĩ ũyũ, nĩ tondũ Ngai nĩ ũririkanaga kĩgongona. Nĩ twagũtĩa Mwathani na nĩ twagũcokeria ngatho. We release them now with the blessing of the Lord. We release them with the favor of the Lord. We release them with the grace of the Lord, because we give them to you in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. We bless them. Amen. In the name of Jesus. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you very much. Thank you. We thank God for everything. Thank you, Ngai, nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria haha. Thank you tondũ ciana ici cirokire gũkũ cikenungaga. Ciana ici cirokire gũkũ citarĩ na mwĩhoko wa gũtũra. Amen. Na rĩrĩa mokire gũkũ mokire marĩ aingĩ, andũ 500. Yeah. Turamagayania into classes. Na kĩrathi kĩa mbere nĩkĩo gĩkĩ kũringana na o mwarimu arimũ nĩ tofauti, arĩa maramarera maramabundithia kũmaruta maũndũ macio me thĩinĩ wao na kũmonia no mahote gwĩthũkũmĩra. Briefly nĩ kwenda tũikare thĩ nĩgetha o mũndũ nĩ agũkũhe karũgano kanini ararĩke ciugo ithatũ tu o kuga niĩ ndĩrakorwo ndĩkena na rĩu nĩ ndathi kũruta wĩra. Tũikarai gĩtĩ-inĩ. Thank you muno. Ĩno nĩ tabarĩra ya Thingira wa Ndura wa Rũingĩ na Ketijijo official. Tũkaga o mũthenya wa kana tũkamũrehera tabarĩra ĩno ya kũria ciũria iria mũngĩenda kũria, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũcokereria ciana ici na rĩu marorete kana mũtũrĩre wao ũrorete gũcenjia ũtuĩke kĩndũ kĩngĩ. Na Ngai witũ amũrathime. Amen. O briefly kahinda kana ihenya nĩ kwenda rĩrĩ, anake aya kĩrĩa ũrona twĩna kĩo haha nĩ matunda. Mararĩ aici, mararĩ oragani, mararĩ atunyani, no nĩ mauga nĩ mekwenda gũthũkũma. What we have done as a trial, nĩ twamagũrĩra melon. Ici nĩ sadaka cia andũ a kanitha. Amen. Ti mbeca ciakwa, nĩ sadaka. Andũ makahotha maragũra ndoo na magũra matunda. Rũciũ nĩ tũkama increase ra ũmũthĩ nĩguo mambĩrĩria wĩra. No before tũmatũmĩte nja mathi makarie, nĩ kwenda ũmenye mwanake ũrĩa ararĩ ũ. Ũrarĩ ũ? Hamarĩtwa njĩtagwo Paulo Njirũ Mũriũki. Rĩu niĩ hakwa ndirarĩ mũndũ mwega na hau maica nĩkĩ ũrekaga? Nĩ tũĩ ndũrarĩ mũndũ mwega, no ũru waku ũrarĩ ũrĩkũ? Nĩ ndĩraiyaga indo ciene na nĩ ndĩratunyaga andũ, no rĩu niĩ ndĩ mũcenju kũringana na niĩ ũrĩa ndĩreigua. Ũraguthaga ibeti, thimũ, na rĩmwe ngakora nĩ ndachangamũkĩrwo nĩ andũ makahũra mahĩ ũguo manokauti. Ngakora thĩinĩ wa maũndũ mothe hatirĩ maũndũ mothe marakorwo the same. Nĩwona gũtirĩ solution. Tondũ ona njũria atĩrĩrĩ, ũramahũrĩiyaga tũthimũ, ũkahũra kaiya ibeti, ũkahũrwo manokauti na ũgachangamũkĩrwo. Cio ciothe cirarĩ irio ciaku. Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wagĩa na kawĩra rĩ, ũngĩiywo ici rĩ, ta rĩu ũngĩũka ũiywo rĩ, ũngĩigua atĩa? Kwaria ũhoro wa mandingĩigua wega. No ũhũre mũndũ? No ndĩmũhũre. Thank you. Tũthiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ. Mwathani agocwo. Amen. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Edwin Mũkundi Njeri. Kuma kũ? Kuma Nyĩrĩ. Nyĩrĩ kũ? Nyĩrĩ Ũthaya. Ũthaya ha? Ũthaya Cinga. Wĩ wa Cinga? Rĩu rĩ, ũrarĩ kĩ? Niĩ ndarĩ mũnyui wa njohi na bangi na mũici. Na mũici ũraiyaga kĩ? Ndaiyaga kĩndũ gĩothe kĩngiuma mbeca, ndigĩona kĩndũ kĩngiuma mbeca nĩgetha nyone mbeca. Ona ritho rĩa mũndũ kona ũriume mbeca no ũhĩtũke narĩo? No hĩtũke. Rĩu rĩ, Ngai nĩ akũrathima na nĩ wagĩa na wĩra. Ngai nĩ arathimĩte na ndona wĩra. Rĩu mũtũrĩre wakwa ũrĩ mwena-inĩ wa Ngai nĩ tũgũteithia. Nĩ ũgũcenjia? Nĩ ngũcenjia. Yes. Ũcio ũngĩ?
Urega. Amare twajita Isaya kuria na ndi muhonoki. Kuma Amen. Kuma Igatoni. Igatoni Njoro. Nĩ aigaga tũbeti twa atumia na thimũ. Ũraigaga tũbeti twa atumia na thimũ. Na thimũ. Yani kĩndũ gĩothe kĩngiuma mbia nĩ ndĩrakuaga. No kuma njoke gũkũ nĩ nyonete ũkũrani wa njana haha. Nĩ ũrĩ waiya kuma ũke gũkũ? Aca. Nĩ ũraigua kĩũndũ gĩrakũgucĩrĩria ũkaiye? Aca. Okay, good. Ngai nĩ egũkũrathima na tondũ nĩ wagĩa wĩra mwerũ, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa thabarĩ nene na nĩ ũgũtonga. Ngai agocwe. Amen. Marĩtwa nĩ Rafael Mwenda kuma Meru. Rafael Mwenda. Aria ke Meru. Ndaigera antu thimũ, M-pesa, kĩndũ kĩothe kĩkiuma mbeca kĩo ndabangaikagia kĩo taũ. Nĩ kũra macugurikagĩra. Rĩu Ngai nacenjetie kuma ndĩ ũyũ ndita mũtaene na Ngai nahonoketie ũtũũro bwakwa. Asante sana. Buru? Nĩ ũcenjetie buru? Buru. Kabisa. Thank you. Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũkũhingũrĩra njĩra nyingĩ makĩria. Next. Umeshindaje? Tumeshinda vizuri. Fiti. Nilikuwa naimba simu. Lakini tulikuwa tumeshikana kwa sababu tulikuwa mavijana kama mbao hivi. Kilikuwa ni kangurubu hivi penye unasikia kangurubu penye uweko. Tulikuwa hiyo. Watu 20. Ka squad. Kalikuwa ka squad. Mkiingia mahali. Watu wanajua mmeingia. Lakini hakuna mtu alikuwa anajua. Nile penye tulikuwa tunatembea. Ilikuwa design hakuna mtu anaweza shikanisha mama kwa shughuli kaa hizo za kwenda kwa hivi. Tukaanzisha hivyo tukaingia kwa mandawa. Dawa ndizo zilifanyanga sana ikaikuwa nini. Kununua dawa ama kuuza dawa? Kuuza bado nilikuwa nauza. Dawa za kulevya? Nikichukua hapa Ngaza. Mlikuwa mnaletwa na nani? Mlikuwa mnaletwa na nani? Nilikuwa nafanya kwenda hapo Ngaza mahali silikuwa tunauziwa hapo. Ngaza ni wapi? Huko Isili. Isili. Ni Maoria. Ni Maoria wanawauzia? Ilikuwa Maoria. Ni Maoria? Ndio walikuwa nauza? Ndio walikuwa natuuzia tulikula 100 na namba hapo na kuja hapo tunakula starehe. Hata tukienda hapo na miti mbao. Unastuka tumefanya kung'ara na kuna kitu kingine kesho yake. Tunaingia saa shughuli zingine bado za. Kwa hivyo tusimamie hapo. Maoria ndio walikuwa nawauzia. Mnaenda mnapata wamepaka wanawapatia. Maoria. Wa Somali. Asante. Kwa majina ni Yanikana wa yake. Mimi nilikuwa muishi wa masimu. Nikiiba. Naenda kukunywa changa. Ukiiba tu yani yako ilikuwa kwenda kukunywa changa? Na bangi. Na bangi. Wewe ndio wakatululu. Ulikuwa unaiba tutululu. Tutululu. Mimi nilikuwa naiba utu tusimu twa bata kwa sababu niliona hii ataji inaweza kuleta shida. Kwa hivyo nilikuwa mwizi mjaja. Okay. Sasa tangu ukuje umekunywa pombe mara ngapi? Sasa sijakunywa tena, kiu iliisha. Kiu iliisha? Sasa ila nasikia kiu ni ya chai tu. Oh my God. Wewe ile nasikia nini? Ni kiu ya kachai na kasupu. Kachai na kasupu? Ana kama kaoga tu. Asante sana. Mpigeni makofi. Mungu akubariki kazi yako, Mungu akuinue na upate vibali. Mwathani agoco. Amen. Njitagwo James Kimani. Kwanyu niko? Kuma Nyandarua kule Madado. Kule Madado? Hakuwe na tumaini. Ni ndirare mundu muchafu kumpio, yani weici wothe nginya icio thimu na kuri aciara-ini kuri atumia ona kaira tugakoma kaga kwimenya hau uguo kahituka nako. What? No rune jajete. Amen. Na uitete andu igana? Ndware ndareta no ndimuyitire uguo no borire no uri uramuita tini to no agia wira riu kuga atia? Ni wega ni kawira gaka ni ndona ni yani tunyitetwo ageni guku ni ndona tuguteithika twi jeci nyingi biũ. Arataku aria mekuria watigari ukwenda tumere atia?
ngumera na magaria mwathani na moka guku kwa waro ingi ena kioneki kia yuthi nyamundu ndangiuma ũguo atarĩ kanyamu itiguo ndarauma ũguo atarĩ kanyamu kaũndũ angĩrũgamĩrĩra rĩu githĩ ndũkũruta wĩra na acenjie mũtũrĩre githĩ tiguo nĩguo mwĩtũme si mtajituma kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Naitwa Praise Kamau kutoka Eldoret. Huyu ni ule wa Eldoret. Ule wa demu msupa. Nimetoka Eldoret. Nimepitia hiyo area yote tu kuanzia highway tu yote ya nini kutoka Nairobi mpaka Eldoret mpaka tuseme Uganda yote naijua. Nimetembea nikitafuta kazi nini sipati juu mimi ni kijana mdogo. Kuna mtu anaweza niandike labda niandike anitumie. Sasa unasikiaje kazi umepata? Nasikia poa sana juu sasa tuko na mama hapo. Anatusupport, anatufunza, anatumenta poa. Venye tutachapa biashara yenye itatusaidia. Asante. Tuna respect kama wazazi wetu. Mungu akubariki. Amen. Na kazi yako ibarikiwe. Amen. Na upate vibali mahali popote utaenda. Na receive. Yes sir. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Peace Kipkemboi. Yomune. Chamaga missing? Miss. Garara. Mauto gagate na chamiga missing no tokwete. Ule Tukithukia ngeithi. Acha niko tokweta. Chamiga missing no tokwete, yani no tokwet. Si ndio wanasemanga? No tokwet. Sasa asante sana, God bless you baba. Wewe ulikuwa mwizi wa nini? Mimi kusema kweli nilikuwa mwizi wa pesa tu. Pesa? Ulikuwa unazitoa wapi? Ulikuwa naiba wapi? Mimi nilikuwa nashinda hapo Green Park. Nikiona umekaa vibaya nachukua kibeti naenda nayo. Umekaa vibaya aje Green Park? Green Park, yani tuseme kaa tumeketi naye hivi na kuingisha mkono kwa mfuko na naenda nayo. Na aski? Hivyo. Niko naingisha yani kuna design ile kibeti iko nje. Unaingisha vidole mbili na vuruta naenda. Oh God. Wa hizi vidole? Na unavuruta na hata jua? Kai. Sasa huko na matunda. Mungu akubariki. Hizo vidole zibarikiwe kufanya kazi mzuri ambayo iko na Mungu, si ndio? Na pesa ikushike. Ndio siku moja hata usikie uchungu pesa yako ikipotea. Si ndio? Oh yeah. Thank you. God bless you sana. Eroreri Thingira wa Ndura na Keti Jijo official. Ni muona wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ gathabarĩ twambĩrĩirie na Keti haha na athuri a kanitha na mapasta arĩa tũkoretwo nao na athuri arĩa tũkoragwo nao thĩinĩ wa tabarĩra ya Thingira na nĩ mahoya maingĩ mũno. Thikĩrĩria ngwĩre karũgano gaka tondũ ti karũgano kanini. Mũthenya ũrĩa andũ anake aya mokire makĩhonoka gũkũ, kĩndũ kĩa mbere challenge ĩrĩa yokire kuri andũ mokire makĩhũrĩra thimũ na makĩnjĩra nĩ mekũngora. Na andũ acio nĩ cousins ciakwa, ũmwe etagwo Njoroge, na mokire nginya gwakwa na makĩthreaten. Na ngĩkĩmera mathiĩ kũrĩa mathiaga na meke ũrĩa mekaga rĩrĩa marakara. Kumania na hau baadaye ngĩthiĩ na mbere nake thikũ ithatũ baadaye nĩndagĩire na mũtino wa accident. Gari yakwa nĩ yarikirwo na kĩrori kĩaumĩte kĩrĩma-inĩ kĩgaragarĩte yũkĩte nĩ nĩkĩendaga kũmonda. No mũnyaka mwega, ndikuga nĩ mũnyaka mwega, ndiũĩ tuge nĩ Ngai. Ngari ĩrĩa yarĩ mbere yakwa rĩ nĩyendire kũhĩtĩrĩria nĩgetha we ndagakue niĩ kue. Unfortunately ngari ĩkĩgaragara ĩrorete na kũrĩa ngari ĩyo ĩrĩ. Ngari ĩyo nĩ ya mondirwo yothe na mũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ nĩ ahurũkire. No yaringirwo nĩ ĩno yake. Na ngĩigua na mũgambo nderwo atĩrĩrĩ, hao vijana utawachana na wao. Ndĩ ngari-inĩ. Kahĩĩ gakwa ka mĩaka 14 nako gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, kaigua karĩrio, kaigua thauti nene alafu nĩkona Mungu. Kanjĩrire kona Mungu. Tondũ ndamũririe wona Mungu ahiana atĩa, akĩnjĩra eko na mabawa na alikuwa amevaa blue. Nimeona Mungu amesimama hapa akaniambia, ambia baba yako
asiwache kusaidia watoto. Amen. Kuma hau ndoka nijamanetie ndacokire kuma hau ndacokire ngikoro gwakwa ni andu atatu giant manene muno mamundu mari maraihu ma black mekirite black ni majitire o kuigana ni ndahinyirwo o kuigana tondu kimwe kia ngomeire nda kimwe kianyitite ngingo na kiu kianyitite maguru memuoyo andu acio ni andu urona physically no ndungio ondagiria kumanyita dia oranyita riera ni majuririe niki ndiratwara andu ao ku jeshi yao ndiramitwara ku no anyita no ni ndafanikirwo gwita the blood of Jesus the blood of Jesus makendekia magethie eno ni thabari keti witu na ni bara na no nginya tumirwe no nginya thengio ni undu aria matusupportete na aria kuri mutumia uria to Virginia kuma America ni atugura ndo ithatu na ni uganiri supportaga program eno thengio ni tuli na mwalimu uria ukoretwo nao egwitwo Jane Brown yari muici ni ma kingpins giki ni kigongona tondu rakiona uguo igongona iria cianyariraga andu riu ni athakarite angikorwo Jane ni athakarite ri kigiria gia ciana ici kwagira ni ciana ici ni ciuga tuko na mamu yes mamu tioge ni Jane Brown. Wow. Jane Brown, how do you feel now? Ni ona ndirahota kwerethera ndi mukenu muno ciana ici ni itherete ni ciagirite na ni cenjetie ni ciriformete ni matigite kunywa dawa na ni matuite matua ma kuruta wira undu ringi kwihoya ni utunyitirire no togwa apostle uga ona ithuĩ mande ni tutingiri muoyo mande tugikuruka haria gikomba mwana kioyo no ngi ni mangiakuire mangikira accident na ni tukiambatanie na kairitu gakwa na buju na muiritu ungi twari nake ni tungiakuire ndi undu wa ngari so ti thabari huthira batara Ngai no tha ici ndi mukenu ndiraigua wega to ni njitikitie Ngai ni acenjagia na ni agaruraga na ni ndiramenya Ngai ni gututwara kuraihu Ngai wa mwagiro murathimo. Thank you. God bless you. God bless you. Thank you. Kore Ngai ndidagire na accident niguo the same day ciana ici ciari na accident oguo ni victory ungiona ngoma abururuka ni tutoretie bareo ni tuthiete Ngai wa moyo amurathime mukiumagara murathimo kuria wothe muguthi mwitikirike kiria wira mugukorwo mukiruta Ngai arathime wira wa moko manyu amuhe favor amuhe gwitikirika mwitikiro ni andu na mwitikiro ni Ngai na haria hothe muguthie mutikagie thuthi kana memenyi ikurugama mbere yanyu tutambi na tuthuyo na indo iria ciothe iriaga indo cia mundu na memenyi ciothe itigacamanie na inyuĩ tho cia kirathimo itigacamanie na inyuĩ makinya maũru matikamume thutha ona maitho maũru matikamuone ona matu maũru matikanamuigue ona meciria na ngoro ya ũru ndigakorwo kimwiciria nĩ ndamuhitha thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo haria hothe mũrĩthiaga Ngai nĩ arĩmũhingũragĩra njĩra gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria nĩ mũgũkorwo na nduka cianyu nĩ mũgũkorwo na makari manyu nĩ mũgũkorwo na maũndũ manene manyu ũguo Ngai wa muoyo na Ngai ũrĩa ũtũũraga igũrũ mĩndĩ na mĩndĩ Ngai arongera ũkorwo hamwe na ithuĩ ũkai haha nyita ciana ici oya indo icio ũkai athuri aya akũrũ nĩkĩ na atumia akũrũ rũka ũguo mũnengere no mũrathime kũrĩa gũthiĩ arathimwo na atũngane na mũnyaka ya bara aria ikĩrathimwo rathimo Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ mũthingu nĩ tũgũcokeria ngatho rĩu rĩ tekũmũrekia mũnyite mumagarie thuthiĩ kũu athi wĩra rĩu mũmũnyite thiĩ mũrango-inĩ umagarie ciana icio cigĩthiĩ gũthũkũma hallelujah we appreciate you Jesus mahũrĩre rũhĩ magĩthiĩ we give you maumagario nĩ athuri we honor you Jesus mahũrĩre rũhĩ magathũkũme matũngane na mĩnyaka matũngane na irathimo gũtikagia mũndũ kana kĩndũ ũguo nĩguo athuri na atumia maumagaragia ciana ciao. We thank you, Father. We give you glory. Yes. Thank you, Jesus. Maumagarie imam akinye na hau ũguo. Thank you.
Hallelujah. Let us appreciate the Lord. Thank you.